gutahia uguo one haria gakombe karakinya ri kamondo gaku koima ita gakendia hathara aginya renge ita kendia hathara anyihie njugu kamondo gakathethire kana kwa ona ndie ko ndamuonia riu ndie kana ngugicikora kana kuhuria nginya gikombe ya gwibanga ndakiugo cio ni mundu mugima ucio ni mundu mugima waigana meka igana ena 50 mwaka ungi niguo December niguo turakungwira 51 ni kamwana ni kamwana no gekurikana ni ndakihuria ngatheti wathi oe atia yoka ihenya to ithuothe tutigo gitindio ni njugu cia kuu ri na ithuo tukiigua uhoro muigua uhoro uria wikuo eni hiuka haha mbere turariaga ranji na Moses na tondu kenda gatie yumburaga Sambina aroka turamugurira tondu ngaragu ndihoyagwo horo ndirona ta atumitwo kuma na iguru atwaririe tondu kaiho gacanga cangi atiga kwa wirinjwo twaria nake ri twacoka turanyua gacai tondu takanywireire mwangi wake njuri kwira gatonye uria kurari atia turari agaranji na Moses tondu kenda atiuburaga Sabina aroka wacege turamugurira tondu ngaragu ndihoyagwo horo ndirona teno horo atumitwo kuma na iguru ru niku kwa mwanake tondu kaiho gacanga cangi gatiga ko githinjo twaria ri tona tunywe ikombe gia cai tondu takanywireire horo menaguo barakundirio horo ni akundie utakanywireire no ikerita no ni akundio horo riu twetere kuku tukiuga atiriri ekoe mukundio horo ri tuonera guguikara haya thio kana haha wathie na thutha handike to gatawega we mwaga mbiraru ni ureheririe GSU urarehe AP ona igua APC BCR eheria G4S ni tuhotanaga udehere Dr. William wira kifisho atia ni ureheririe GSU uradehera AP ifata to security ona AP ogone okweheria ri makoro me BCR the G4S ona ni tuhotanaga riu kifisho twataria AP makikoro me BCR marutwo areherwo kiria areherwo G4S fatane security ona acio mangiaga ri murathe no amahe mathai William Mudere naro ora mukarehe mathai cia murathe kuri ngai wathi gatagati ogitari umakwe ngai yukare gatagati yututurai wathi gatagati andikitwo gatawega githe tigana na inyui tigana na ithue no kinua kana hatire wira orutaga tutiri arika riako Susan kihikari kwira atuori atia githe cio ni ithe tigana ithue kwanja gutire wira orutaga no ta mutwarwo ni ruwi Susan kiheka aikia maitho utuorire akona gutire undu ekaga we wira-ini utuori wira-ini Susan ye wira-ini we asafeta wira akarora hamwe asafeta wira akarora hamwe no ni arikia ritho akona atiriri githe hatiro ndukireka akebate gitira ritho githe akona gike hatiro ndukireka no ta inegene ria mutwarwo ni ruwi no weri wira aringite kuringa thirikari-ini ngwire ona kindu kiega ta gwikinya kanua igoro ria maundu mothe uthire kindu kiega ta gukorwo wikinyite kanua ugaikara wi fresh tona ciugo ire rauma ri muthenya mogima na ni ndirenda gutwara nduka-ini o yothe rire hakuhi nawe
twambe twikinye kanua na tugwikinya na dawa ya Pepsodent Herbal. Ino ni dawa ya magego iria ina fluoride na calcium iria iteithagia magego gukorwo na hinya kugitira magego maku ona matingigaca. Pepsodent Herbal ina mutukanio wa natural green tea hanire hodere dokururere na mucamo wa peppermint iria iteithagiriria kini giaku gigatindage fresh na kanua gaku gagatindage fresh muthenya mogima. Pepsodent Herbal ironekana tube ya 65 grams ginyagia 65 grams na thogora wa 59 shillings tu dukaini yo yothe hakuhe nawe. Aithe hautiega hau no wega ni undu wa cigũithĩire riu twagicoka riu twagigukwa murohinge biru ndukarugie biru cia mweri uyu ungi ehe mbeca ici na guku tumanengere tukunengere muthikiria ni ciaku akere guo na turenda gukwamura we ukinyetie miaka 18 na guthie na iguru 250 andu 20 girigana rimwe andu 20 na uria urekora athi hari thiini wa thimu yaku tuthi tucavite draw icio automatic kabirito ni automatic uria kahutia ni turathurania no kuhutia nyamu ikaingira haria thimu-ini yaku taru andaro arangiite irai akanjira mbeca ici ri top aheanaga ri kai mutangihe na ri ngure ni machine na ni njui ni gukugwira ngure ciana ciakwa iremba bas 407 ni agerie 407 5631 407 5631 account ni kameme shiringi ni shiringi igana rimwe. Lesedi Developers maleo vake mambo ni marakwetera Vienna Woods Estate Kilimambogo. Watu wa itua ria gwakira family yaku mucie mwega kundu kwega kuhoreru kundu gwakira thi ukogure broti thiini wa Vienna Woods Estate Kilimambogo. Wena nyumba guku urikanagirira kwirorera irima cia Kilimambogo wi gwakuja. Vienna Woods Estate iri tauni-ini ya Kilimambogo ndagika 18 tu umete Thika barabara-ini ya Thika Garissa Road. Goko kwina mai kwina thitima barabara ginya cia kuu thiini cia gutiukania ni njega na ginya magatigia kiwanja gia ciana guthakira. Brotishine cia 8 acre ukenderio na 325,000 na ninge no kirehe kahora na installments cia mwaka mugima 12 months. Na ugienda kumenya maingi megie Lesedi Developers na makeria Vienna Woods Estate kore Kilimambogo ukwandika kiugo Kilimambogo utume kore 23934 23934 23934 tugithiete wega na tugakena